superintendent of property. Andũ aingĩ nĩ marakara na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ megũkorwo magĩcagũra andũ arĩa marũgamĩte kĩũmbe nĩ ũndũ wa marakara mau makũreherwo mũndũ ũrĩa matarenda, mũndũ ũrĩa matoĩ, mũndũ ũrĩa marerwo atĩ ũyũ nĩ wa nyũmba nene na tondũ nĩ wa nyũmba nene aheo tigiti. Koguo andũ nĩ marauga atĩ nĩ ũndũ wa ũguo nĩ megũkorwo magĩ protest na mahe andũ arĩa marũgamĩte kĩũmbe tigiti, mamahe kura cia kũingĩra mbunge. Tondũ mbeca iracenjanagia moko muthenya wa ira nĩguo gũkahakikishwo no waneo tigiti. Nĩkĩo mũronire tigiti ũraneanagwo ũtukũ na ũraneanagĩrwo rumu-inĩ cihingĩtwo thĩiniĩ. Wa mbere tukenete mũno nĩ atongoria aitũ, Deputy Governor Peter Ndambiri na Senator Charles Kibiro, tondũ makoretwo makĩaranĩria nĩ ũndũ wa kuona wetha wagĩrĩru na kahinda ka wiki ta igĩrĩ nĩ makoretwo magĩcira na kuma hwaĩ nĩ maraiguanire. Turauga atĩ nĩ a win situation for all of us. Tutirauga nĩ ũmwe wa win kana nĩ erĩ ma win, nĩ win ya andũ a Kĩrĩnyaga na turenda kuacu andũ a Kĩrĩnyaga magethayo na tumahoe kura ciao moke matũteithĩrĩrie tuingate ndamathia iria iturĩte na itũrĩaga nigetha ithuĩ na Kibiro tuthondeke thirikari ĩrĩa gũtuĩka ya gwĩtĩrwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga na thirikari ĩna integrity ĩrĩa tũngĩenda onao mangĩenda.